Harĩ ciana 10 iria irĩ thĩ wa mĩaka 5, ciana 4 nĩ iria irĩ na thĩna wa magego na kĩni. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa yugĩte namba nene ya ciana iria irĩ na thĩna ũyũ nĩ iria irĩ mataũni-inĩ no ti icagi-inĩ. Thĩna ũyũ ũrerĩkana nĩ ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ kwaga ũcamba igĩkũra, makĩria angĩkorwo thĩna ũrĩa cirĩ naguo nĩ magego kuma nja, kura thakame ona kana kũnunga kanua. My son, because he also suffered the protrusion and he suffered bullying in school because of his teeth, and he was called rabbit teeth, and so he really had a difficult time. And it even manifested itself in other forms, I think, of mental health. Na tiga ciana, riboti ĩno no yonanĩtie ona andũ agima matithiaga kũrorwo kanua o nginyagia rĩrĩa ruo rwehĩrĩria. Gĩtũmi kĩnene arĩ kwaga ũmenyo mũiganu na angĩ kũhũthĩrĩria wagi wa mbeca, na angĩ nĩ gũkorwo nĩ nginyagia mambĩke thabarĩ ndaya magĩkona motungata maya. Andũ mararĩria ũhoro wa mĩrimũ ĩno ĩngĩ ta nutrition kana ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, makaragĩria ũhoro wa magego, na nĩgetha tũhote kũrigĩrĩria mĩrimũ ya magego, tondũ mĩrimũ ya magego ĩrĩ hinya mũno gũthondeka na nĩ ĩhũthĩraga mbeca nyingĩ mũno gũthondeka. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrugũria mũbango wa mĩaka 4 ũrĩa ũkũhũthĩka gũteithĩrĩria kũnina mathĩna ma magego. Mũbango ũyũ wendekithĩtie thirikari gũtigĩrĩra Akenya nĩ marathomithio bata wa ũtheru wa kanua, motungata ma ũrigitani wa kanua magakorwo thibitarĩ-inĩ ciothe, kuongerera thukuru cia gũthomithia arigitani a magego, kuona no igĩrĩtu irĩ kuo guothe bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na mũingĩ gũthomithio maũndũ megiĩ kansa ya kanua na ũrĩa mangĩthemana nayo. Na kansa nĩ wamenya ndĩturaga mbere, koguo mũndũ agĩrĩirwo ũngĩona kĩndũ kanua ta gathundo kana handũ haimbĩte, handũ hataraibũka kanine like 2 weeks hatiraibũka, ũkarorwo. Hamwe na maũndũ marĩa Akenya marorio kũrũmĩrĩra gwĩthemana na mathĩna ma kanua nĩ gwĩthambaga kanua na gũkinya magego maita 3 mũthenya, gwĩthamba kanua na gũkinya magego ũkĩhũthĩra indo iria ciagĩrĩire, kwaga kũrĩania indo irĩ na cukari mũingĩ, ona gũtigana na indo ta mĩraa, thigara na ndawa cia kũrebia. Ũkahakikisha nĩ wona ndagĩtarĩ wa magego maita 2 mwaka, nigetha makona thĩna ũrĩ mũnini, nigetha ũkarĩha mbeca nini gũthondekwo kana ũkarega kũneneha, nigetha magego maku ũige nginya rĩrĩa ũgakũra. Gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuma magego nĩ ũndũ wa gũkũra, mũndũ magego maumaga nĩ ũndũ wa thĩna wa gums. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrigitani marenda Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũtigĩrĩra thĩna ũyũ nĩ waheo ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩguo mbere ya mwaka wa 2026 ũkinyĩte, thĩna wa magego ũkorwo nĩ ũthiĩte thĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.